tondu thirikari niyo kire na andu aria mena information na maratanya maria maundu maria mekuhanika ni hengere andu warning ni thomithie andu ni ire andu kwahota kuhanika andu ano merwo ri ni metikire kuigua andu aria mekuku urakora njui ni ciomire cigetiga tumitaro tunini na kungi ni kundu ta kuragwa ikamba-ini kuna mundu rugaga this week ndiwe kana nima ati Naivasha kuna kundu mai maronekire mokite na mitaro no gutire na mbura mbura kuratukana na rumaga na kugatondu irure mbura nene muno undu ucio ni ukuhanika riu rire tinda ria guthie guthaka na mai na kugeria mai macio ni twambe to avoid kundu ta kuu ciana citu ikiuma thukuru kama nacio na mai mitaro ni hindi riu ciona gwa kuingira na guituvira riu ciana citu nacio ni tucihengere warning. In fact kuratuka ona kuna kundu githomo gituka disrupted uru muno tondu ciana citikwata guthie mathukuru kuna kumwe cigeragera barabara icio cio ni njui na ni njira ya mai itikwata guthie mathukuru riu ciana kuna kumwe gukubatara tumatware wona ukubarigo kundu ciana citwaragwo ciakirio rwi na boti ni aciari kungikinya ta kuu kwahota gutwarwo no ciana citingerekerio tondu security ya ciana ni kindu kia bata muno no tuna bahati imwe mbura no igithie kunyita thinga ciana cikorwo cingite mathukuru tukwa tuna ciana cia class 8 na cia form 4 iria cikorwo cikakigerania icio nicio ciahota kuhutio makiria no andi ni mekorwo mahingite thukuru no riu no tuharie na njira ya ira ngugaga ya kwamba ku drain mitaro iyo tumidisilt kana tumirute tiri ucio niguo tuimbaimbie uriku wayo yote ukua mai maingi undu ati nitukwota ukirera kuo no ritirita githie ukira njui ni turakiragira no tucieherere biu nyumba ici ciakitwo especially na guku Naroko nyumba rakora nyumba yakirwo handu hari njira ya mai nyumba icio nicio ciroka cigakuo undu ucio ni urahanikire bururi-ini wa Libya mbura mai marokire damu irauna thingo ciayo mai maroka momorete thingo mabarabara ndarasha nyumba ni irakua andu aingi muno ni turari na njira ya riri andu aya mathamio na ni wigereki wa thirikari guthamia andu nginya kia hinya kundu kukuronekana kwina threat yo kana kwina ugwati ucio wigie mai maingi takataka uko kwina kindu githukagia na gitumaga miferethi ya sewage ituike ya kublockwo ni takataka tondu ria twate takataka no gucika cigakuo ni mai macio ciakuo ciguthie cikahinga mitaro ciahinga mitaro cikahingereria mai riu ni uigereki wa o mundu haria amenye ati ni ate takataka wega kuria kwagirire otherwise takataka no ikamuhingira kamutaro gake hau nja ihingerie mai macio maingire gwake mugunda kana gwake nyumba reke tu manage takataka wega muno ni njira ya guteithia riu